form 4 na class 8 nĩ agĩbataraga gũgĩũka nĩgetha akĩrute mawĩra mangĩ. Ndagĩũkĩte no before ndarĩkia class 8 rĩ, nĩ ndahanĩte ta mũndũ wa ndiarĩ na mwĩhoko atĩ nĩ nga join high school. Rĩu nĩ ndecirĩtie maybe ndagĩũka Nairobi rĩ, maybe njethe wĩra kana ũndũ ingĩgĩka, tondũ ndiakĩrĩ na mwĩhoko atĩ ngaingĩra high school. Yeah. Nĩkĩ hihi tareke twambe tũcoke thutha hanini, nursery, I mean high, primary school wathomera Ng'arua? Ĩĩ, Kwao? ndathomire Ng'arua. Okay, by then rĩ, ndaikaraga na my mom, tondũ my dad agĩkoretwo pass ndĩna mĩaka ta 3 kana 4 hau ũguo. Koguo nĩ ndagĩikarire na my mom na ngĩkĩanjia cukuru tũkĩrĩ o nake, ona ngĩkĩrĩkia class 8 arĩ oho. Yeah. Waima hau warĩkia primary, wokire Nairobi kana? Okay, ndarĩkia wĩ primary rĩ, nĩ ndareheirwo marũa ma gũthiĩ cukuru, no my mom agĩkorwo ndarĩ na ũhoti, na nĩ ndagiĩkaga mũno tondũ nĩ ndendete gũthoma. My mom agĩkĩnjĩra rĩu tondũ niĩ ndikĩrĩ na mbeca na tũti arĩ na hũthĩra ya kuga tũtingĩũriũkia baba wanyu. Agĩkĩmwĩra andũ a gũkiuga ciugo icio rĩ, nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka tondũ kwĩ Ngai na nĩ ekũhingũra njĩra. Agĩkĩnjĩra ũgũikara gũkũ tũkĩrĩme, tũrĩme, tuone kana nĩ tũgũkĩona mbeca cia gũthiĩ cukuru. Ngĩkĩmwĩra niĩ kũrĩma ndikũrĩma tondũ naturally nĩ ndathũire kũrĩma no gatene. Ngĩkĩmwĩra ũrĩa ngwĩka rĩ, ngwamba thiĩ o kũrĩa ndĩthiĩ, ndona mawega rĩ, nĩ ndĩkwĩra kana njoke mũciĩ. No ndauma ndathire kũndũ gwĩtwo Karau Nyandarua, ngĩthiĩ kĩ my sister, ndĩna my sister kũu Karau, ngĩmwĩra niĩ ndoka ĩ, ũmenye ũrĩa ũkũndeithia kana nĩ cukuru ngũingĩra kana That is form 1? Yeah, form one. Kana nĩ wĩra ũkũnjethera. Agĩkĩra niĩ wĩra ndingĩgwethera, niĩ no tũthiĩ mũgũnda. Ngĩmwĩra mũgũnda ndigũthiĩ, no njoke gwitũ. Tondũ nĩ akĩnjĩra we hakũrĩma ndwendete, koguo nĩ kũrĩma no ũgĩcoke kwanyu. Ngĩmwĩra niĩ reke njoke gwitũ. Ũyũ nĩ sister yaku? Ĩĩ, my sister. Mũrĩ aigana kwanyu? Okay, ithuĩ tũciarĩtwo twĩ 9 na nĩ niĩ wa 9. Hey, we nĩwe last born. Ũguo handũ ha maica kwagĩrĩra na nĩwe mũnini, ta ũrĩa hihi tũkĩonaga last born nĩ makĩreragwo na gũtũnio indo ciao itiagaga. We nĩ wekora o hatĩka-inĩ ya kwaga hihi gwĩkora mathomo maku magĩtuĩka makĩagĩrĩra. Ĩĩ. No ndaikarakara na my sister rĩ, by then ngĩthoma primary school rĩ, ndathomithagio nĩ father etagwo Father John, akĩrĩ wa Catholic. Na rĩrĩa niĩ ndonire rĩu ndirĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ cukuru rĩ, ngĩciria njoke gĩcagi, niĩ ndĩmwĩre rĩu tondũ nĩ ndĩrakĩrĩkirie class 8 rĩ, ũmenye ũrĩa ũgwĩka nyingĩre cukuru. Ndathiĩ gũgĩtuĩka nĩ aracoka kwao, na gũgĩtuĩka nĩ egũkĩrĩha school fees, no ngũre indo iria ciendekanaga thukuru. Rĩu ndera my mom, akĩhana kĩrĩa kĩu ta kĩamũritũhĩra, akĩnjĩra niĩ ndirenda kũigua ndeto icio, we wĩhang'ie. Rĩu ngĩrigwo ngwĩhang'ia atĩa, ngĩkĩra batha we nĩ Mamu wanyu hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca atarĩ kana nĩ? Okay, ndarĩ mbeca tondũ akĩrutaga o wĩra wa kũrĩma. Niĩ ngĩkĩmwĩra, ngĩkĩra batha ũrĩa ũgwĩka rĩ, no gũthiĩ ũgũthiĩ, chance ĩyo rĩ, ĩkĩheo mũndũ ũngĩ. Na batha agĩgĩthiĩ kwao, niĩ ngĩgĩtigwo ngĩkĩaga kũingĩra cukuru. Niĩ ngĩona maica ma gĩcagi rĩ, niĩ ndingĩikara. Ngĩra mami niĩ no gũthiĩ ngũthiĩ. Mami witũ akĩrega. Arega niĩ ngiũra. Ndora rĩ, kũrĩa ĩrarĩ Karau. O gwa sister yaku? O gwa sister yakwa. No ndacoka gũkũ kwa my sister rĩ, nĩ arenda niĩ tũkarĩme na niĩ ndiendete kũrĩma. Ngĩmwĩra ke njikarakare o wiki cigana ũna ĩ, menye kana menye ũrĩa ngũgĩka. Akĩnjĩra gũkũ gwakwa ndũngĩgĩikara ũguo ũtekũrĩma, no nginya tũrĩme. Ngĩmwĩra nĩ ngũkĩringĩrĩria. Tũgĩgĩikara like 3 months. Rĩu ndacokire nĩ my sister ũngĩ wĩ gũkũ Nairobi. Akĩnjĩra njũke atĩ kwĩna cukuru. Niĩ ndoka gũkũ Nairobi rĩ, ndaikarire like 2 days ndorwo cukuru. Kũrĩa cukuru ũrĩa ndatwarirwo rĩ, ndagĩciragia no ũrĩa mũndũ akĩingagĩra high school, ũka expect gũkora nĩ cukuru mwega. No niĩ twakinya cukuru, Na ndũgakĩũgwete. Ndikũgweta. Twakinya cukuru ngĩũria, ngĩmũria atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kwa ndege? Akĩnjĩra nĩ gũikara ũgũikara kana nĩ ũgũthiĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. No niĩ rĩrĩa twathire kwa nditũ, tondũ gwakĩrĩ na andũ aingĩ rĩ, yakinya tani yakwa ndaingĩra rĩ, ngĩgĩcemania na director. Akĩnjũria wĩtagwo atĩa. Niĩ ngĩamba ngĩmũrora, tondũ rĩrĩa the moment ndaingĩrire rĩ, ndaiguire ngoro ya as in kĩrĩa gĩakwa nĩ kĩaregana na thamiri yakwa nĩ ĩraregana nake. Agĩkĩnjĩra, agĩkĩnjũria kwani utaongea? Ngĩkĩmwĩra ũrĩa ngĩtagwo. Akĩnjĩra umekuja kusoma? Na nĩ ũkorwo ũkĩ microphone ĩyo na haha ũkie biũ na ũkuhĩrĩrie na wanĩrĩre hanini. Na akĩnjũria kana nĩ gũka ndoka gũthoma, ngĩkĩmwĩra ĩĩ. Niĩ ngĩgĩtigana nake ngĩadimitwo na ngĩtigwo. No njikarakarĩte cukuru-inĩ ũcio, ngoro yakwa ĩkanjĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ gũtikwagĩrĩire, yani environment ya gũkũ ndĩrakũbĩva. Ngĩkĩrigwo tondũ ndikĩrĩ na otherwise na ndikĩrĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ, nĩ ngũmĩre. Nĩ kũmĩrĩria. Nĩ ngũmĩrĩria. No tũgĩthianga ũguo rĩ, tũkĩanjia kũhĩtania na director ũcio wa cukuru ĩyo. Okagĩra twacemania, maybe twacemania corridor-inĩ, akanjagĩrĩria ciũria cia kũnjũria who are you? Na niĩ ngamũria who are you? Na hĩndĩ mũronania nĩkĩ? Niĩ ndiamenya nĩkĩ gĩathiaga na mbere. O twacemania tũkahĩtania, o twacemania, na ti atĩ nĩ ũru njĩkĩte, no nĩ tũrahĩtania. Nĩguo ndaikarire o ũguo ngĩũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ kĩratũma tũhĩtanie na director na ndĩrokire just the other day? Niĩ ngĩhoya na ngĩra Ngai nĩ ngwenda kũmenya mũndũ ũyũ nũ na gĩtũmi gĩa tũhĩtanie. Tondũ anjĩtaga akanjũria umetoka wapi? Kama nimetoka tu Nairobi. Nairobi wapi? Nairobi. Rĩu nginya kwaria gwakwa nake niĩ ndathiaga kũmwarĩria ngaigua ndĩna hasira, na ngaigua ngoro yakwa ndĩrenda kũmwarĩria. Nĩguo twagĩikarire, ndaikarire like a month, ngĩgĩa na kĩroto. Na ũrĩa ndarotire rĩ, yarĩ strange tondũ ndikĩrĩ ndarota ũguo rĩngĩ. Atĩ ina twĩ cukuru rĩ, gatagatĩ kwĩna kĩrĩa ciĩtagwo atĩa, nyũngũ ici cia tene. Ici ciarĩ cia tene. Cia rĩũmba? Ĩĩ, cia rĩũmba. Ĩ cukuru gatagatĩ, ĩna thakame, na thakame ĩyo nĩ njũru, nĩ ĩraitĩka, no ndĩrĩ na kũndũ ĩrathiĩ, no ndũngĩmĩona kũrĩa ĩrathiĩ. Niĩ kĩroko ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrarotire ũũ na ũũ. Agĩkĩnjũria who are you? Ngĩkĩmwĩra ndĩrakwĩra ũrĩa ndĩrarotire ũnjũragie who am I? Akĩhana ta ekũngũthũkĩra. Ngĩmwĩra niĩ ndinoka story nyingĩ, ũka ũnjĩre kĩroto kĩu rĩ kĩmanicĩte atĩa. Anjia kũnjĩra we unajua unatumiwa na shetani. Nikimwira labda wewe ndo unatumiwa na shetani, kwa sababu mimi ni ndoto niliota, so ndĩrenda ũnjĩre kĩmanicĩte atĩa. Niĩ akĩndora akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ reke tũthome Bible. Ngĩmwĩra niĩ ngĩruta bunjo, ndarĩ na kabaibũ. Nataka tusome verse gani? Akijira unaona kichwa ngumu wako, tusome Biblia, wache story mingi. Leo niliona ndiri na shughuli akinyingata. Anyingata twari wabici gwake akinyingata. Niĩ ngĩgĩcoka. No na twathiĩ kĩrathi rĩ, Ĩĩ. Niĩ ndiakoragwo ndĩna thayũ tondũ nĩ ndeyũragia cukuru ũrĩ director ũyũ tũratinda tũkĩũrania ciũria, who are you, who are you, what's going on, na ndiendaga. Na wamba ningĩ wonio kĩroto. Na nĩ ndonio kĩroto. Rĩu nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, ngũcea nao ngwĩra ũũ nũ ũkũni understand, na ndingĩakiugire mũciĩ tondũ nĩ ndarigagwo ona ndauga rĩ nũ ũkũhota kũni understand, tondũ ona ndauga maybe mekuona nĩ gũthoma itarĩ. Kana nĩ kũrega ũrarega nĩ gũikara. Kũrega ndĩrarega gũikara kũu. Niĩ ngĩgĩkiuga reke njikare, ona twahĩtania rĩ, tũrĩhĩtanagia na tũkahĩtũkana. No the more ndĩraikara rĩ, the more tũrahĩtania. Ngagĩkĩmũria karĩ kĩ gĩthiaga na mbere. Anjĩra, wewe ndio ulikuja, we sasa uniambie ni nini inaendelea. Ngambĩra mimi nilikupata, rĩu no nginya ũnjĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na mbere. Na mũthenya ũmwe njikarĩte ũguo kĩrathi rĩ, hakiri ciakwa cikĩnjĩra thiĩ wabici gwake ndĩmũrie, maybe in a private way, ndĩmũrie nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Nĩ ũkũmũkora. Ndathiĩ wabici rĩ, ndakorire mũrango mũhingũre hanini, no gũtirĩ nĩwe warĩ kũu, na athunĩte moko cati ũguo, wĩkĩrĩte cati ya long sleeve, Ĩĩ. agathuna ũguo nginya haha ũguo na magũrũ, na gũkũ rĩ, ena tattoos, nĩacoretwo tattoos. Rĩu tondũ ndiendire, maybe ndiendire anyone, niĩ ngĩkĩingĩra kahora, ngĩrũgama, ngĩmũria atĩrĩrĩ, tattoo icio rĩ cimaanishĩte atĩa? Akĩnjĩra, wewe ni shetani, toka uende. Kũringana na ũrĩa nguthũkĩire rĩ, niĩ ngiuma ngĩthiĩ, ngĩgĩeterera ahorerie marakara njoke kuo. No ndathiĩ kĩrathi rĩ, ona mwarimũ athomithia rĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ndaiguaga, tondũ nĩndaiguaga ngoro yakwa ndĩiganĩire. Ũguo harĩ roho ũrageria gũkuonithia mũndũ ũyũ ti straight. Nĩkĩo mũraremanwo tondũ nĩ arona nĩ umĩranĩtie ngoro na nĩ arona ta ũramũthoma na ũkamenya na ũgataũkwo hihi ũrĩa ekaga. Exactly. Niĩ ndagĩcoka kĩrathi rĩ, mathaa ma hwaĩ-inĩ ũguo rĩ, ngĩmũkora. Ndamũkora wabici akĩnjĩra, si nilikwambia uende? Ngĩmwĩra siendi, venye unafanyana ufanye sahi. Akijira, kwani wewe ni kichwa ngumu aje? Ngimwambia mimi sio kichwa ngumu, nataka kujua hizo tatuzi zinamaanisha nini na ni za nini. Akijira buka hapo, akiruta Biblia nene muno, akijira nataka nikusomee verse kwa hapa, alafu nitakwambia ni za nini. Ngimwambia hata mimi niko na yangu. Akiruta ka Bible ndari nako. Kimwira nataka nikusomee kitabu gani? Akijira angalia ile kichwa ngumu uko nayo. Ah ah, nataka tusome pamoja. Rĩu akona hena ũndũ ndĩramenya na ndarenda ndĩũmenye. We he ũndũ woĩ? Ndioĩ, I knew nothing. Apart from kĩroto. Apart from kĩroto ndioĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ arega tũthome rĩ, ngĩmwĩra ile siku utakuwa ready kuniambia uni niite. No that day rĩ, niĩ ngomete rĩ, ngĩgĩa na the same same kĩroto, no ndamũria akanyingata. Ngakĩrigwo arakĩnyingata nĩkĩ na ndarenda kũnjĩra ĩramaanisha atĩa. Niĩ ngĩgĩikara ngĩkiuga atĩrĩrĩ, maybe one day rĩ, nĩndĩme Nĩũrĩmenya. Nĩndĩmenya. Twaikarire, niĩ twaikaranaga tũkahĩtania. Niĩ ngĩrigwo rĩu na ndirenda nginya friends nĩ ndaremagwo nĩ gũcia nao tondũ nĩ mangĩarigirwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Niĩ nĩ twathiaga prayers, twathiaga prayers hwaĩ-inĩ na rũcinĩ. No niĩ twathiĩ prayers, anjĩrĩria kũhoya, niĩ ndahingũragia maitho nganjia kwĩrorera andũ, tondũ ahoyaga like 2 hours non-stop. Rĩu ngakĩrigwo mahoya maya rĩ, na maybe mũgũthiaga like 20 minutes mũhoe, maybe mũthiĩ mũrĩe, mũcoke dormitories. Ngakĩrigwo mahoya maya na nĩguo makĩhoirwo na mahoyagwo kĩroko hwaĩ-inĩ, tarĩ kĩ gĩkĩ kĩhoyagwo. No niĩ nĩnderaga Ngai atĩrĩrĩ, before nyumĩte gũkũ rĩ, nĩ ndĩrenda menye mũndũ ũyũ no au. Twathiĩ mahoya rĩ, hena gĩkundi ĩtaga prayer warriors. Na ndendaga mũndũ rĩu mũndũ ta niĩ rĩ nĩaingataga, nĩatũingataga, ndangĩendire. Rĩu twathiĩ mũthenya ũmwe rĩ, kwarĩ kĩroko, ndirikanaga kwarĩ 5 Cia rũcinĩ. Cia rũcinĩ, agĩtana prayer warriors mambate upstairs makahoe. Niĩ ngĩihũria ngĩthiĩ. Onokorwo ndũrĩ wa gĩkundi kĩu. Ndiarĩ wa gĩkundi kĩu tondũ ndiendete. Niĩ ndathiĩ rĩ, niĩ ngĩkĩrorera ũrĩa makĩhoyaga, marĩ na hũthĩra ya kũmĩka sako, akarũgama hau gatagatĩ marakĩhoya. No twahoya like 30 minutes, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ tware moko, twara moko rĩ, hena prayer arenda kũmake. Niĩ ngĩkĩrigwo moko marakĩarwo nĩkĩ. Ngona he kanyamũ ahakanaga haha moko tarĩ tũmaguta. Ngiuga reke njeterere akinye hakwa hihi nĩ Rĩrĩa akinyire hakwa rĩ, niĩ makwa ngĩmaiga thĩ ahakire. Ũkĩmaiga thĩ. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ulikuja kufanya nini? Ma nilikuja kuomba. Haya, no tũhũmũkĩre hau. Nĩtũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ. Thaa ici arĩ 1:37. Ĩtagwo Testimony Monday. Tena maingĩ mũno ũgũkorwo ũkĩigua thutha ndagĩka itarĩ kũraihu. Wetĩkĩre gũthiĩ kũraya. 104.8 FM. Show 104.8 FM. 104.8 FM. Show FM. Rwĩmbo nĩ Aya, nyĩmbo nĩ irio cia mũgendi. 1:39. Ũgĩthiĩ kũrĩa Facebook twĩ live, ũguo nĩ wega ũshare video nĩgetha maũndũ marĩa ũguo haha makorwo magĩkĩmenyekana na mũno makĩria na mũndũ hihi ũngĩkorwo akĩrĩa thĩinĩ wa ũndũ ta ũyũ. Ndĩna andũ aingĩ ngoretwo ngĩcemania nao gũkorwo ngĩkũrehera thĩinĩ wa Testimony Monday, na mamwe mamo nĩ maũndũ mangĩkũmakia na makũgegia. Tondũ tũracemania na mũirĩtu ũngĩ anjĩragia ũrĩa ahũthĩragwo nĩ anko yake, akahũthĩrwo nĩ ithe, no nyina ndangĩtĩkĩra ku accept atĩ ũndũ ũcio wĩho, na nginya agekora hatĩka-inĩ ya nginya gũgĩtengwo kwao mũciĩ. Ithe no ndacoka ningĩ gwĩbuatĩrĩra, ũgakora atĩ we ahikĩtwo nake nĩ mamu wao. Ningĩ ona ũgakora ũguo mamu wao ndabuatĩrĩra, ningĩ gwatuĩka nake nĩgetha hihi aciare mũirĩtu ũyũ, nake nĩ kũrĩpwo arĩpĩtwo. So warũmĩrĩra ng'ano ingĩ cikoretwo kuo, ũkarora maũndũ marĩa twaragĩrĩria haha ũhoro wĩgiĩ generation curses na maũndũ mangĩ ma magongona, ũgakora kĩũndũ kĩu gĩtirahota kũrengeka, kĩrathiĩ kiumĩte mũndũ thutha. Nĩ imwe cia kana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ũkorwo ũkĩigua thĩinĩ wa Testimony Monday gũkũ mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM. Niĩ njĩtagwo Barothi wa Thayũ, and of course nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria thĩinĩ wa ithaa rĩa Testimony Monday kũrĩa gwa Barothi wa Thayũ page nĩkuo twĩ live. Earthlink Limited nao marĩ haha nĩ tondũ marĩ na project igĩrĩ njerũ, na no nyende ũgerie mũno ndũkage ĩmwe ya project ici cierĩ cia bata mũno thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Tũragũtwara o haha Kiambu County mwena wa Juja East, na harĩ bata ũtuĩke atĩ nĩ ũkwĩgĩra na kĩndũ gũkũ Kiambu County, kilomita 8 kuma Thika, I mean, Thika Super Highway, ũcoke ũingĩre kilomita 1 mwena wa ũmotho, nĩ ũkuona Pacific Court. Ĩno nĩ ĩmwe ya gated community thaka mũno, ĩgayanĩtio mburoti cia 40 by 90, ĩrĩ na ngĩti thaka mũno makĩria. Barabara nĩ ithondeke na ũrenderio ciringi 350,000 deposit, ũgetio kwa ihinda akena ũgakĩruta deposit ya ciringi 400,000. Balance ũkaheo ihinda rĩa mweri mĩeri ĩno ũguo ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha. No ririkane Pacific Court nĩ controlled residential, ũguo nĩ kũndũ gũthaka na kwega kwa mũndũ tawe ũbangĩte gwaka no tũre. Nĩ kũndũ kwĩna mũbango, nĩ kũndũ kũhoreru, kwĩna karĩara kega, ti kũndũ mũgũthumbũrana na andũ, aca. Ũngĩhĩtũka Juja Farm nĩ ũgũkora taũni ĩngĩ ĩgwĩtwo Athi ĩrakũra na ihenya mũno. Gũkũ Greater Eastern Bypass ĩgakĩgera o hau hakuhĩ na bara ĩngĩ ya kũnyitithania Kangundo Road na Garissa Road. Wona wahĩtũkĩte mita 500 rĩ, nĩ ũkuona plot cia Earthlink. Ĩno nĩ project ya kerĩ ĩrĩa ũrenderio ciringi 400,000. Ũngĩrĩha deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ nĩ ũretio kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Tiga kũrũgama kũraya, ũka twaranĩrie tondũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Ona ũngĩbatara ũteithio makĩria rĩ, ithuĩ nĩ tũgũikara thĩ tũmenye nĩ atĩa wega ũngĩhota kũrĩha broti icio ũtekũhinyĩrĩrĩka. Ofici citũ ikoragwo Kiambu Town, Bishop Magua House, ngoroba ya kerĩ, igũrũ wa Family Bank. Na ũngĩenda kuona broti ici tũgũtwaraga ũgaciona mũthenya wa Sunday nginya mũthenya wa Friday. Namba citũ cia thimũ 0700 385 056 kana 0753 544 700. Hiũka gũkũ kwa Earthlink wĩgĩre na kĩndũ ũngĩta gĩaku. Ningĩ mũno makĩria wĩgĩre na title deeds. Tutanacokereria reke nguthuke kũrĩa kwa Jambo Capital Initiative, kũrĩa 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 marĩ na wabici kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ndakũririo na ĩkorwo kũu kwanyu gũtirĩ na wabici Jambo Capital Initiative, ona ndigwĩciria atĩ nĩ ũrabatara obici. Actually nĩ thimũ yaku ya guoko. Marĩ haha na marĩ kũndũ guothe, na nĩ microfinance ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari itũ ya Kenya na ĩkaheo license. Kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia na Jambo Capital Initiative, wa mbere, ndũrabatara gũthiĩ kuo atĩ nĩgetha ũhingũre account. Wĩ hau haku riko-inĩ kana mũciĩ no ũhote gũkorwo ũkĩhingũra account kũhetũkĩra thimũ yaku ya guoko. To nginya ningĩ, wa kerĩ, to nginya ume kũũthiĩ ũkare raini kuo atĩ nĩgetha ũhingĩrio huduma ciaku irĩ o hau hau haku thimũ-inĩ. Nĩ ũrona tarĩ magegania. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kũiga kana kũruta mbeca ciaku gũtirĩ na wasiwasi, ndũrĩ na limit. No ũrute mbeca ciaku holiday, no ũrute mbeca ciaku Sunday, no ũrute mbeca ciaku ona thaa 10:30 ĩngĩru, tondũ ũrahũthĩra thimũ yaku ya guoko kũhota kũhũthĩra kana kwamũkĩra motungata mothe ma Jambo Capital Initiative. Ĩno nĩ microfinance ya mwanya mũno, ĩtĩkania nani. Gĩũke kuo ũhingũre account. Kũrĩa ũrabatara gũthiĩ kũrĩa kwa M-Pesa, ũthiĩ kwa lipa na M-Pesa, paybill number, wĩtio business number, wĩkĩre 131797. Warĩkia gwĩkĩra ĩyo, nĩ ũgwĩtio amount harĩa ũrekĩra ciringi. We barothi abotige, wekĩra paybill number rĩ, wĩtagio account number, ũrekĩra namba yaku ya kĩbandĩ. Twĩ hamwe? Namba yaku ya kĩbandĩ, ũcoke wĩkĩre ciringi 700. Nĩ cia kĩ ici? Nĩ cia kũhota gũkũhingũrĩra account, kũhota kũmĩ-activate na kũhingũra fairo yaku. Kũrĩa kũngĩ nĩ njũretio 2,000, amatirĩ na goro. Ĩhi, ũcoke rĩu ũkĩrĩkie, na wakĩrĩkia transaction ĩyo kana wakĩmĩrĩkia, nĩ ũgũkorwo ũkĩhingũrĩrwo account gũkũ. Kaingĩ na kaingĩ wahingũra account no nginya ũsave na ũheo namna ya ũrĩa ũrĩsavaga. Ta rĩu thaa ici no nyende ũsave angĩkorwo wĩna account, na ĩkorwo ndũrĩ, nĩ ndakuonia ũrĩa ũkũhingũra. Hingũra na ũige kĩndũ. Till number ya kũiga mbia nĩ 131798. Wani na mĩeri 3, mũndũ kĩũmbe kana cikaro cia ciumia 6, tamaka ũgĩcĩvaga gũkũ. Ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkaheo rũni maita matatũ makĩria ũcĩvĩte gũkũ. Gũgũtũma kũrĩa Thĩka, harĩa Kenya Mbĩ ĩrũgamaga, harĩ na kĩbandĩko kĩnene mũno kĩa Jambo Capital Initiative, nĩ ũkũmakora hau. Gĩthũrai-inĩ kũrĩa Wanjikũ Plaza, ngoroba ya kana, na Murang'a nĩ Mathioya Plaza, Naikuru nĩ Kĩmotho House Shopping Mall, harĩa kũng'ethera Sheik Park View, room A32, ngoroba ya mbere, makore kũu. Ũngĩenda ũhoro makĩria, ĩtana thaa ici tia komu, thimũ nĩ iroywo 0721 317 773 kana 0721 384 832. Na mũno makĩria kũrĩ arĩa matũraga moigaga, ĩhĩ, ndaigire anga kũna ngĩtunywo. Gũkũ ndũngĩtunywo. In fact, ũrũgamĩrĩri wa microfinance ĩno nĩ andũ amwe metigĩrĩte Ngai mũno, ĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũkristiano. Ũguo gũkũ no hinya ũtunywo. Oya thimũ yaku rĩu, ũhihinye *483*99#, ũcoke ũrũmĩrĩre na mataro. Jambo Capital Initiative, secure in borrow. Hiũka kuo wĩgĩre na kĩndũ oro rĩu. Na ngwĩciria kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra namba icio ndakũhe nĩgetha maũndũ maku mothe magĩre. Tũracokereria thaa 2 tigairie ndagĩka 14. Nĩ ũtire hihi wĩriragĩria kũgũra na kwĩgwatĩra mburoti kũndũ ta Konza City, Tatu City, kũrĩa Isinya na ningĩ kũrĩa Sagana. Rĩu reke rũthĩa tondũ Finca Properties Limited marĩ haha nĩ ũndũ waku. Twĩ na mĩgũnda maguta maguta ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na barabara ta Nyeri, Nairobi Highway, Konza Bypass, gĩbarabara kĩrĩa proposĩtwo gwakwo gũkũ na ningĩ harĩa Kamiti Road na SGR ĩrĩ o hau hakuhĩ. Kũmenya ũhoro wĩgiĩ Finca Properties Limited, nyitanĩra na Wambũi wa Wanjihia hĩndĩ ya irathĩro rĩa kĩgoco na niĩ barũthi wa thayũ hĩndĩ ya kũinĩkĩrĩria tũkũmenyithia maingĩ megiĩ Finca Properties Limited. Finca Properties Limited, it's real. Kigosho FM Mushi wa thayo 104 Rumo inyanya Ũrathikĩrĩria Kigosho FM. Alright, thank you muno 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 makiria mundu gwitwo Mwangi wa M-Pesa, Grace wa kũrĩa Kiserian, Kennedy Mwea wa Zoom na mundu gwitwo Gacunjĩ ndereba wa kũrĩa mweko wa 160 itheka muno makiria. Tuthiĩte na mbere na Testimony Monday na ndĩna Betty wa Isaac na Betty wa Mwangi, tukĩmenye maingĩ megiĩ marĩa agereire mĩtandiũko mathĩna, and here she is ũiguĩte o kuota kwĩna maingĩ mũno makĩria. Betty, ta nĩ tũthiĩ na mbere. Okay, tuma na wanĩrĩre hanini nĩ ũndũ wa ũyũ wĩ Facebook live kũrĩa gwa barũthi wa thayũ ngĩingĩra nĩ ũgũtuona twĩ live. Tuma harĩa ha mahoya kũhaka maguta moko niĩ ndeheria makwa rĩ, agĩkĩanjia kũnegena ngĩkĩmũria rĩu rĩ wanegena rĩ ũcoke ũnyingate rĩ na twĩ mahoya rĩ ũrenda kũnjĩra wĩna ma wĩ ndungata ya Ngai. Akĩnjĩra sitaki kubishana nawe, toka uende. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ kũndũ rĩu ndĩrathiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mbere-inĩ ya andũ. Ĩĩ, twĩ mbere ya andũ. Rĩu andũ nĩ mararigwo nĩkĩ o nĩ metĩkĩra kũhakwo. O nĩ metĩkĩra no niĩ nĩ ndarega. Akĩnjĩra toka uende. Ngĩmwĩra siendi mahali. Akĩnjĩra wacha tumalize maombi nikukute kwa ofisi yangu. Ngĩmwĩra ona nĩ ũgwĩka wega tucemanie wabici. Andũ marĩkia kũhoya makĩanjia kũnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũbicane na director. Ngĩmwĩra ona niĩ ndiũĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma. Twarĩkia mahoya gwĩ kĩndũ 7 akĩnjĩta wabici yake akĩanjia kũnegenia. Ngĩmwĩra niĩ ndũkũnegenia, niĩ ndĩrenda ũnjĩre kĩrĩa ũkũhakanaga moko tondũ niĩ ndingĩhakwo kĩndũ itoĩ nĩkĩ. Agĩkĩnjĩra arĩa angĩ maregire nĩkĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ no niĩ hakwa ndĩkĩhakire tondũ nĩndĩrenda kũmenya nĩkĩ nĩkĩ. Akĩnjĩra mwenye alikutuma huku alikosea sana. Ngĩmwĩra labda alinituma nijue wewe ni nani. Akĩnjĩra kwani hujui jina yangu? Ngĩmwĩra hata kama najua jina yako nataka kujua haswa wewe ni nani. Akĩnjĩra toka uende. Ngĩkĩrigwo nĩkĩ gĩtũmaga anyingate every time ndathiĩ kũmũria ũndũ akanyingata. Before nyumĩte ngĩmũria atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa ũranyingatire ndakwĩra ũhoro wa kĩroto kũrathire. Akĩnjĩra unajua wewe ndoto yako hazieleweki. Ngĩmwĩra ni kwa sababu hutaki kuniambia chenye kinaendelea. Niĩ ngiuma na ngĩthiĩ. Ndathiĩ tũtiaingĩrĩte kĩrathi. Niĩ ngĩthiĩ kĩrathi before andũ arĩa angĩ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩturia maru kĩrathi ngĩra Ngai angĩkorwo wandeheire gũkũ na gĩtũmi rĩ ĩtĩkĩra tu kũnjĩra ũyũ nũ. Niĩ ngĩkĩra Ngai angĩkorwo ndũrakĩenda kũnjokeria mahoya ndũgĩikare. Rĩu nginya hakinyĩte handũ niĩ ngahoya ndĩna ruo tondũ rĩmwe okay sorry to say nĩ athũkagia airĩtu mũno na nĩ ahũthagĩra kanyamũ kau kahana maguta ona maybe akũgeithia kana akũirĩra ũthiũ-inĩ ũngĩcoka kũigua rĩngĩ. Niĩ nĩ nderire Ngai ona angĩkorwo nĩ areka ũguo rĩ ndũkanetĩkĩre niĩ ngakinya hau. Na nĩ ndahoya ndĩna ruo rũingĩ mũno nginya rĩrĩa nderĩte Ngai rĩrĩa ũkanjĩra ũyũ nũ nĩguo ngauma gũkũ. Niĩ tũgĩgĩikara rĩrĩa twaikarire ngĩona nĩ tũrahatania mũno tũtiraikara na thayũ. Niĩ ngĩtua ndĩ mũrwaru. Ndokĩrire kĩroko ngĩtua na ndahota gũthiĩ. Ndĩ so serious. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ handũ nĩ gũgĩtua ndetuaga. Twacemania rĩ niĩ ngĩintithia na Na hĩndĩ ĩyo no nginya nyinainire ndinainĩkaga. Ndakĩbĩntĩte na Ĩĩ. nĩguo ndakĩendaga kũmenya no. Ngĩkĩigua akĩra andũ chukueni mpeleke mpeleke na hapo nje. Niĩ ndahurutĩrwo rĩ, kaĩ ngũkĩra. Niĩ ndiokĩrire. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩtua. Hĩndĩ ĩyo ndĩtuĩte na ndiraria. Rĩrĩa mahurutĩire like 30 minutes makĩona ũyũ na ndarokĩra magĩkĩrwo mandware clinic. Niĩ ndarĩ clinic ndiokĩrire. Ndetuire ona nĩ hĩndĩ rĩu ndazindirwo biũ. Na ndirokĩra ndirahingũria maitho ndirĩ ũndũ ndĩreka. Rĩrĩa macokire cukuru makiuga ndarokĩra rĩ, agĩũka rĩ. Akiuga ndaikare hana ndaratigana thibitarĩ nene. Ndũkagwĩre. Ĩrĩkũ? Niĩ ndathiĩ rĩrĩa twaingĩrire mũrango kwĩ ndagĩtarĩ ngĩkĩigĩrĩrwo gatanda-inĩ no makĩrĩkia kuma mũrango niĩ nĩ ndahingũrĩtie maitho ngĩra ndagĩtarĩ niĩ ndirĩ mũrwaru niĩ ndĩrenda ũhe thimũ yaku. Akĩmaka agĩkĩnjũria githĩ ndwarehwo haha ũtekwaria. Ngĩmwĩra niĩ ndirenda story ndĩrenda thi hĩndĩ ĩyo na ti kũhoya ndĩrahoya nĩ gwĩtia by force. Agĩkĩnjĩra sawa relax. Akĩndehera thimũ ngĩmwĩra no hĩtie uge nĩndahingũria maitho tũkwĩrana nawe. Akĩnjũria nĩkĩ wĩna fujo. Ndarĩ na namba ya pastor fulani off head. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra niĩ rĩ ndĩrenda ũndeithie ũndũ ũndeithie kũhoya na he ũndũ ndĩrenda amenye. Pastor agĩkĩnjũria na nĩkĩĩ kĩratũma warie na hinya ũguo? Ngĩmwĩra ndirenda story ndĩ thibitarĩ ndĩ mũrwaru. Akĩnjĩra reke tũhoe ngĩmwĩra aca nĩ tũkũhoya baadaye. Akĩnjĩra ũkĩrĩ mũrwaru na ndũrenda nginya tũhoe. Ngĩmwĩra nĩ gwĩtua ndetua ndĩ mũrwaru koguo ingĩmenywo nĩ hegũkorwo na thĩ. Na niĩ ngĩcokia thimũ ngĩra ndagĩtarĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka ũheane results cia kũrĩa ndĩ mũrwaru. Akĩnjĩra ndingĩandĩka ma nĩ haku nĩ ũgwĩbanga. Akĩnjĩra no ngũthecire cindano atĩ nĩguo yonekane uma mũrwaru. Ngĩmwĩra niĩ cindano ndũngĩtheca wagĩtheca atĩa na ndirĩ mũrwaru. Ngĩandĩka karatathi agĩcoka akĩheana ndangĩmona ndigũcinyua ngũthiĩ gũcite. Andũ arĩa magĩcoka macoka rĩ ndagĩtarĩ akĩmera hata ndio ameamka lakini nimemdunga sindano. No niĩ thĩinĩ wakwa ndaiguaga gũtheka tondũ nĩndakĩmenyaga ndiakĩrĩ mũrwaru. Magĩkĩnjĩra icio ũraigua atĩa? Ngĩmwĩra thaa ici ndĩ sawa nĩ ngũhota niĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩcoka cukuru. Twacoka rĩ niĩ ndiacokire kĩrathi niĩ ndathire toro no ndĩ gĩtanda-inĩ rĩ ndakomete gĩtanda kĩa igũrũ ngaiguaga thauti ĩkĩnjũria atĩrĩrĩ why did you do it? No niĩ ndaciumaga maybe nĩ voice cia kawaida koguo ndiatindanagĩra. Ĩgĩũka rita rĩa mbere niĩ ona ndiahũgũkire ona ndiatindanĩire. Njikaragarĩte ningĩ rĩ why did you do it? Niĩ ngiuga thauti ici nacio nĩ ingĩhire kaĩ itangĩreka ngome. Niĩ ngĩ ignore na nditindanĩre. No gwatuka rĩ niĩ ngomete ũguo rĩ ũhingĩte maitho no nĩ ũrona image na nĩ arakũria why did you do it? Ngĩgĩcokia kwani nilifanya? Ngĩcokia na Gĩthweri. Akĩnjĩra unajua chenye ulifanya. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ Rĩu nĩwe ũroka. Nĩwe ũroka no niĩ nĩ hingĩte maitho no nĩ ndĩrona mũndũ na nĩwe ũraria. Ngiuga niĩ toro ũyũ nĩ mũingĩ kaĩ ona kũrota gũkũ rĩ nĩ kũingĩhi. No ndahingũria maitho nĩ ndĩrona image no ndirona no no nĩ aranjũria cio. Ngĩona maũndũ maya nĩ mekũnditũhĩra na ndihota gũcare na mũndũ. Niĩ ndokĩrire ngĩturia maru ngĩra mwathani onokorwo nĩ ũrenda kũhitha maũndũ rĩ ũtangĩnjĩra tu menye mũndũ ũyũ nũ. Niĩ ngĩona mahoya anga matiracokio rĩu ona nginya ngĩkinya handũ niĩ ndikũhoya niĩ ngĩcoka toro. No kĩroko twacemania nake rĩ akĩnjĩra akĩnjũria atĩrĩrĩ jana venye ulienda hosi ulitibiwa? Nikamwambia eh. Sahii unasikia aje? Niko poa. Akĩnjĩra na ukae mtu alikuwa mgonjwa. Nilidungwa sindano nikopo. Nikopoa. Akĩnjĩra I doubt. Ngĩmwĩra nikopoa. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, uli unasomanga church gani ukiwa nyumbani? Mwira kanisa. Kanisa tu naendanga tu kanisa yote. Yes. Akĩnjĩra huwezi kuwa unaenda kanisa yoyote. Ngĩmũria mbona unauliza hiyo maswali? Ya kwa sababu Nĩarona hinya waku nĩ ũrakĩra wake. nĩ ũramũkĩra. Nĩ aranjũria ciũria nginya ngaritũhĩrwo. Ngĩmwĩra kama unataka kujua mimi ni nani, nitafute tukae chini tuongee. Akija sawa, enda class alafu utakuja saa tatu. Niĩ ndetereire thaa ithano ikinye. Ngĩthiĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ngĩmũria waumĩte kũ? Akĩrega kũnjĩra. Rĩu we nĩwe ũramũria. Niĩ ndĩramũria. No nĩ arona hena ũndũ ndĩrenda kũmenya, no ndangĩtĩkĩra kũnjĩra. Ĩja nilikuwa nimetoka Kenya. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, Uganda ulikuwa unaishi na nani? Niĩ ndiamenyire ũrĩa ndamenyire kũretara. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, unajua Uganda mahali nilikuwa, nani amekuambia hizo story? Ngĩmwĩra hakuna, nataka kujua ulikuwa unakaa na nani. Akĩnjĩra nilikuwa nakaa peke yangu. Nikamuuliza na huyu bibi mwenye mko naye huku, mlikuwa mnakaa naye, mlikuwa mmeona by then? Tulioana kitambo tondũ akĩrĩ na ciana nene. Nona rĩu gũkũ cukuru nĩ matiikaranagia hamwe, o mũndũ aikaraga rumu yake. Rĩu akĩmenya ũyũ hena ũndũ arakinyĩra na ndikũma. Akĩnjĩra masaa yako imeisha, toka uende. Nikimwambia mimi unajua siendi mahali until uniambie ulikuwa unakaa toka uende. Akioya Bible yako hana tarangũmire. Akĩnjĩra wewe ni shetani, ngĩmwĩra wewe ndio ni mkubwa. Akĩnjĩra sasa unabishana na nani? Ai, hata mimi sioni mtu mwenye tunabishana naye isipokuwa wewe. Akĩnjĩra wewe unakuanga kichwa ngumu sana. Akĩnjĩra na kuleta wazazi wako. Ngĩmwĩra labda nilete mama yangu na ako mbali na baba yangu hayuko. Ako wapi? Ngĩkĩmwĩra alipasa. Akĩnjĩra sawa, enda. Ngĩgĩthiĩ. No nĩ ndĩraigua biũ biũ ndirĩ convinced atĩ mũndũ ũyũ ndirĩ ndĩramenya ũrĩa ahana. Ndathiĩ kĩrathi rĩ, mwarimũ akĩnjũria ulikuwa kufanya nini kwa ofisi? Kutembea tu. Hĩndĩ ĩyo ndaigua nginya ndĩna kĩhinya kĩngĩ itaramenya kũrĩa kĩrauma. Akĩnjĩra ni sawa. No nĩanjũria kĩũria kĩrĩa athomire niĩ ndicokia tondũ ona ndiracikanisha. Ngĩigua kana maũndũ maya nĩ maritũhire na ndingĩhota gũshare na mũndũ. Hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, the same same dream ĩgĩũka. Ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu ngwaga gũthiĩ kũmwĩra ningĩ anjĩte caitani. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndathire wabici ngĩmwĩra is either kuna watoto unafanya sacrifice huko. Nani alikwambia hiyo? Ngĩmwĩra ndiĩ ndingĩrota iroto ta ithatũ the same same dream. No nginya ũkorwo he andũ ũraruta igongona. Ngĩmwĩra na tũtigũthiĩ kũraihu itarĩ ndĩramenya. Na ngĩtua itua rĩa kũ-fast. I fasted for a whole week. Nĩguo menye kĩroto gĩkĩ maanishaga atĩa. Na after kũ-fast nĩndamenyire ma. Na ngĩthiĩ ngĩmwĩra. Ndamwĩra akĩnjĩta caitani nyingĩ mũno, ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Maybe mimi na wewe ndio maana tuko tunakosana kila time. Akaniambia utatoka kwa hii shule. Ngĩmwĩra sitoki hadi wakati nitajua wewe ni nani. Akaniambia itabidi umetoka. Ngĩmwĩra hakuna mahali naenda, hata mfukuze siendi mahali. Tukiana nginya ta tũraikaniria ciugo nginya mbere ya ciana ici ingĩ. Nginya andũ makarigagwo what's going on. Mwanake ũmwe agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ, kwani peana director heshima? Ngĩmwĩra heshima gani? Kama yeye mwenyewe hajiheshimu, mimi nitamheshimu aje? Ngĩmwĩra uachane na mimi na story za director. Kijana ni sawa. Lakini hivyo venye unamjibu si sawa. Niĩ ndamwaragĩria ngaigua ndĩna hasira na ngaigua ndĩna ũru mũingĩ mũno. In mind ndaririkana kwanza nĩ arathũkĩire kĩu nĩkĩo kĩanduraga tondũ Na nĩ mũciĩ, is it a children's home kana nĩ cukuru kana nĩ? Okay, twamĩtaga ta cukuru, but tũngĩamĩtĩte children's home tondũ yarĩ ta orphans. Maybe.